Makiri ma andũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria mbeũ njĩthĩ matihurũkaga magĩetha mawĩra o gwakĩa, no na thengia wao gũkorwo marĩ athomu na marĩ na kothi ciao cia moko mekoraga hatĩka-inĩ ya kwaga wĩra. Kĩrĩa gĩtũmĩte namba ya andũ a wĩra kuongerereka nĩ gũkorwo number 1 kwĩna andũ arĩa marĩkia cukuru na moka maka join still the unemployment, then unemployed youth gũkũ bũrũri-inĩ, alafu gakorwo biacara nyingĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩ thĩ na still no gĩtũmi kĩa namba ĩyo gũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ. Kuona atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ nĩ gũcũngĩrĩirie mũtũrĩre kũritũha kũrĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo aingĩ ao magathura gũthiĩ thĩ cia nanja nĩguo gwetha mĩaramano na ũboco wao. Ithuĩ enyewe nĩ tũhaicaga ndege tũgathiĩ gũcera mabũrũri once in a year, tondũ magĩthiĩ contract ya mĩaka 2 tũgacera mabũrũri macio tũkĩonaga andũ aitũ kĩrĩa marĩaga, harĩa makomaga, and of course nĩ tũkoragwo tũkĩmenya me safe, tondũ wa mbere before maume gũkũ makoragwo masainĩte contract ĩrĩa tũiguithanĩtie ithuĩ na bũrũri ũcio marathi, na tũtimabocaga gũcaina, tũthomaga hamwe nao, makona mawatho marĩa meho, makona benefits iria ciho na mbia iria mũndũ ararĩho agacoka agĩkĩra kĩrĩa. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa arĩa mareyendera gũthiĩ kwandĩkwo mawĩra nja, thirikari nayo ĩkĩũrio gũthũrima kambuni iria cirandĩkithia na gũthomithania kothi iria ciĩgĩmainie na mawĩra marĩa marathiĩ kũrutwo. Kinya marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩhũthĩka nĩ arĩa tũhetwo marũa ma gũtwarana na nja, to make sure nĩ twarũmĩrĩra process ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩa matarĩ na marũa mathiĩ tu kwa registration, they register their companies, mavetwo ta andũ arĩa angĩ na majoin nĩgetha twĩke biacara ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwĩhoko wa airĩtu arĩa merutĩire gũthiĩ thĩ cia nja kũgerera mathomo marĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ mũciĩ ũyũ wa Gulf Home Care nĩ atĩ matigũtũngana na moritũ marĩa arĩa angĩ maratũngana namo marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mũingĩ ao manageria biacara ikarema nĩ ũndũ wa moritũ maingĩ. Moment waiga wĩra kanjo nĩ citũkũrĩire maitho gũtũtengeria ũkaga nginya opportunity ya gwethera ciana ciaku, na nĩ ũkũrĩirwo maitho ta niĩ ndĩ single mother wa ciana 2 nĩ ngeretie biacara nyingĩ cia nguo cia matunda, no kanjo matiratũrekereria. Thirikari nĩ ikoretwo iguithanĩtie na thirikari cia mabũrũri mangĩ nĩguo akenya arĩa mangĩandĩkwo mawĩra mabũrũri mau magakorwo makĩgitĩrwo na ihoto ciao kũrorwo. Ĩkĩrĩte makinyanĩru ma gũkorwo airĩtu aitũ kana andũ aitũ a wĩra protectwo na nja. Kwĩna clearance ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkĩka thĩinĩ wa Ministry of Labour, National Employment Authority, na still twakorwo tũkĩnyitanĩra nginya na Ministry of Foreign Affairs hĩndĩ ya maũndũ maya mothe, na twĩna labour attaches na kũrĩa mabũrũri ma nanja in case mũndũ agĩthiĩ akorwo na thĩna rĩ nĩ mekũhota kũmateithĩrĩria marĩ o kũu, although the cases have gone down ukirorwo na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Namba ya arĩa maretha mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe ao kuma nja wa bũrũri na gũthiĩ gwetha mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Limuru nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kĩarie.